Sisiri Wandia kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mũciari wũiyũrwo nĩ ruo na maithori kumana na kũra kwa mwana wake wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Kũringana na Wandia, tarĩki 12 mweri-inĩ wa Dithemba nĩguo mwarĩri na Wanyaga aumire mũciĩ agĩthiĩ na ndaigana gũcoka. Orire mweri December, mweri 12. Orire Thursday, akioneka Saturday. Oneka Saturday, ngemuria gĩtũmi gĩratũma ore akiuga nĩ kũgiregwa gũcera na arata na gũtembea. Na rĩrĩa ndamuonire ngĩmwĩra nũndũ nĩ ndamũtwarire thibitarĩ, ngĩmwĩra mbe anyue ndawa. Abola nĩ tũkũmenya ũrĩa gũtue gũceraga na arata. Rĩu kuma bau wakĩũra rĩngĩ, ndĩramuona rĩngĩ kinyagia thaa ici. Ndĩmũthiu Kagumo, ndĩmũthiu Mũkindũri, ndĩmũthiu Kĩamwenja, ndĩmũthiu Kĩangũngũ, ndĩmũthiu kinyagia Embu. Ona Kĩrũgũya ndĩmũmwethu kuothe. Thikũ ithatũ mbere Wanyaga nĩ orĩte mũciĩ thutha wa nyina kũmũnegenia akĩmũkania icera rĩa aratawe, no acokire kũra na ndaigana gũcoka na mĩhang'o ya kũmũcaria kĩambĩrĩria. Wanyaga ararĩ aingĩre kĩrathi kĩa grade 10 thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩangai, nyina akĩmũgũrĩra indo ciothe, no rĩu arũ nake marathiĩ na mbere na mathomo, we ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Koretwo na ruo rũingĩ mũno nĩ ndona ndikomaga. Yonaga toro. Na kũrĩa rĩmwe ndirĩaga, ona gũthiĩ wĩra rĩmwe ndithiaga. Tarĩu ndambĩrĩria gũthiĩ wĩra iona no ndĩraigua kĩrema. Borithi nĩ thiaga makamwĩra makanjĩra nĩ maramwetha, nĩ thiaga kũrora makanjĩra nĩ maramwetha. Ndĩmũthiu kinya borithi ya Embu, ndĩmũthiu ĩno ya Kĩrũgũya. Ngĩmũroraga makanjĩra no maramwetha. Ndarĩ mũbarĩrĩru kinyagia shopping ndarĩ mũmwĩkĩru. Na thiaga Kĩangai secondary school. Kũrĩa tũkinyĩtie no kũmwetha tu, gũte ũndũ ũngĩ gũte. Rĩu mwana wakwa ngĩmũbarĩrĩria kinyagia cukuru ĩrĩa ararĩ athiĩ ĩtagwo Kĩangai secondary school ĩ mwena wa Karatina. Na kinyagia thaa ici ndĩmũmuonu. Ithandũkũ ndĩmũgũru Mathamunio. Ona Mĩrĩngeti ndĩmũgũru. Kĩrĩa itaragũrĩte no matirĩci. Wandia agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo ta bamĩrĩ kuma na kũra gwake, rĩu makĩmũhoya gũcoka na mũciĩ nĩguo kĩeha kĩmathire. Mũndũ wothe ũngĩkorwo onete Lina Wanyaga akuma Kĩrĩnyaga, barĩa bonthe ũrĩ ndakũboya ũcoke mũciĩ nĩguo ũcoke cukuru. Nĩ tũrakũbatara, ona brother yaku nĩ arakũbatara na nĩ tũkwendete. Ũcoke mũciĩ barĩa bonthe ũngĩkorwo ũrĩ. Woka rĩngĩ nĩ tũkarĩrĩria ũboro wa ũrĩa ũgaikaraga na arata na ũrĩa ũgathiaga gũcera. Ndakũboya barĩa bonthe ũngĩkorwo ũrĩ ũcoke mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.